TV. Roreri amurata wa Ngai TV nĩ tũramwĩtĩra mahoya marĩa magatongorio nĩ Archbishop John Gĩthirĩ marĩa magakorwo kanitha-inĩ witũ wa Theophila Church itũra rĩa Njatha-inĩ. Mweri 3 mweri wena thimũ igakorwo kũhoera wĩra wa moko maitũ, na tũkambĩrĩria kuma thinacara cia rũcinĩ nginya harĩa Ngai agatũteithia. Karibuni sana. Direction ya gũka ũkiuma na Marũrũi no ũke ũigue itũra rĩa Njatha-inĩ, na hau bara nĩ hakoragwo nduthi, na ũngĩmorĩrĩria kanitha wa Theophila Church harĩa ũrĩ nĩ megũkwĩrĩra. No ũkiuma na itũra rĩa Kahawa West ũke na bypass bado no ũkũigĩrwo hau Njatha-inĩ barabara ya bypass, na mwĩ karibu sana. Hihi nĩ ũramenyerera ũgima waku wa mwĩrĩ ũrĩa kwagĩrĩire? Andũ makoragwo makĩgiĩka nĩ mathĩna matiganĩte ma mĩĩrĩ, makaga mũndũ wa kũũria ciũria, na angĩ magakorwo na ciũria makaga makarigwo mekũũria atĩa. Na nĩkĩo niĩ Wanjirũ wa Wainaina ndĩkũrehagĩra tabarĩra ya metha-inĩ ya ndagĩtarĩ, kũrĩa ndĩkũrehagĩra ndagĩtarĩ matiganĩte ũkamoria ciũria na magagũcokeria. Tabarĩra ĩno ndĩkũrehagĩra mũthenya wa Jumatano ciarĩkia kwĩhanda wega thinacara cia hwaĩ-inĩ. Naniĩ rĩrĩ gũterebaga njĩtagwo Wanjirũ wa Wainaina. Thĩinĩ wa thama 33 mweri-inĩ wa 14 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ mwene nĩ niĩ ngũtwarana nawe na nĩ ngatũma muone ũhurũko. Kũhoya Ngai nĩ gwĩkĩra wĩtĩkio witũ hinya na gũgatũma ũrata witũ nake wongerereke. We wi Ngai nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Saitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa makanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda ma marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Na nĩkĩo tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩhaha nĩ ũndũ waku we mũtwĩroreri. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũmũtungatĩre, tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Haha tũrĩrikaga mahoya-inĩ na oroho kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ amu nĩ gũkorwo mahoya nĩ matũteithagia kũgĩa na ũgima mwega wa meciria na wa ngoro. Nĩ kũrĩ andũ momeirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, ona irio matingĩhoera hamwe, ona mahoya malala salama matingĩhoya hamwe. Nĩ ahunjia mena thũmbĩ iria nene iria twĩkagĩra thaka ndune. Ũtheri wa tawa naguo ndũgacoka gũthera thĩinĩ waku onarĩ. Onaguo mũgambo wa mũhikania na wa mũhiki ndũgacoka kũiguo thĩinĩ waku onarĩ. Amu ahũri biacara aku nĩo mararĩ anene a thĩ, amu ndũrĩrĩ ciothe nĩ irahĩtithagio nĩ mĩthaiga yaku. Githĩ inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie? Ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie. Ũhoro wa maheni ũgatherema mũno, ũhoro wa waganu ũkaingĩha mũno. No ũyũ Ngai nĩetereire kuona, tondũ maandĩko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai
nani nikamcokerera. Nyitanagĩra na Archbishop John Githiri o amũmbĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. Twĩrute maya na mangĩ maingĩ nĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Eno nĩ mũrata wa Ngai TV. Jehova muonia ndũrũme Iburahĩmu agĩkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Na marũmĩrĩirwo arĩa marĩ ngoro ũthũ makĩnegenia Musa, Jehova maringie rũĩ magĩcoka gũkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Kana Meshaki na Abedinego maikio mwaki-inĩ makĩũhota nĩ makenire mũno. Danieli aikio irima rĩna mĩrũthi akĩmĩhota, rũciinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Atũrũme nĩathaithire Jehova mwĩtĩkĩrie, mahũrane na Saitani atuĩke wa igongona, agĩtembũragwo mwĩrĩ mbari kiura thakame, na maya gĩkũra andũ othe kwĩ ngoma ithia gĩkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Abiria thecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo, Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina, yarĩke kĩmũhonokia maĩ maho akĩruta, igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ ũkena.
waingĩra itũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũnũa itũra rĩa Sodomu. Waganu waingĩra itũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũnũa itũra rĩa Sodomu. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, Gathoni aku na arataku ũmere methare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, Gathoni aku na arataku ũmere methare. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora. Athoni na arata marega gwĩtĩkia, makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Loti nĩetharire, erekeire Zoari, gatũra karĩ kanini na gationũirwo. Loti nĩetharire, erekeire Zoari, gatũra karĩ kanini na gationũirwo. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo, uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo, uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare.
nene tondu saitani niendete nikugarura ngoro huthu umiriria imunyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwina thina munene gutomiririo ni ngoro huthu umuthaitha muoe nama muhumbwo theru na wendani nigetha mbara yokira muhotanire ciana cianyu umiriria imunyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwina thina munene gutomiririo ni ngoro huthu Oiyũrwo nĩ tha na maithori tondu wa mĩĩro ĩiyũire ngoro ya mawega ona mĩhang'o ya kũgarũra ngoro hũthũ kũmĩrĩria imunyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwĩna thĩna mũnene gutomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ maũndũ marĩa nyonaga thĩ nĩ makũgocithĩire witũ ndarĩkia wĩra wa ithe witũ ngainũkia irĩithia kũu igũrũ kũmĩrĩria imunyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwĩna thĩna mũnene gutomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ ngainũkia irĩithia kũu igũrũ nĩngagathĩrĩrio matu-inĩ mbere ya gĩtĩ gĩa ithe witũ tũkĩgocaga gatũrũme kũmĩrĩria imunyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwĩna thĩna mũnene gutomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ kũmĩrĩria imunyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwĩna thĩna mũnene gutomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ Yesu mwega na mũtugi mũigua na mũhoreri ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka Jesũ okire atuĩke njĩra mũtharaba ũtuĩke ngathĩ nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta rĩthiĩre Isiraeli noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo twagũthaitha Ngai ũtũhe
ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka kaiyerire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima ona Danieli nĩonire ĩgĩthũkia ciathĩ cia Ngai twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka ũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ andũ akwa moraga nĩkĩ moraga nĩ kwaga ũmenyo twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Jesũ mwega na mũtugi mũigua tha na mũhoreri ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka na tondũ wĩ mwega Ngai
ndahoya gutherio niwe na kwamũrwo niwe. Ndahoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũthererie meciria makwa, ona ũhũthĩrie mũrigo ũrĩa matitikanĩtie. Hũthĩria ngoro ĩno yakwa, Ngai kĩgongona kĩa maũndũ marĩa mangĩkorwo ĩgĩthugunda. Hũthĩria rũrĩmĩ rwakwa, ndikaiyũrĩrĩrwo nĩ marakara. Jehova, rũiyũre njino na irumi na mĩario mĩrũrũ. Ndathĩrĩria rũrĩmĩ rwakwa kĩrathimo rũcinĩ rũrũ, na ndarwathĩrĩria ũhotani wa Ngai. Ndĩtigithũkanĩtie na ũru wothe wa Saitani, ngetigithũkania na ũrũrũ wothe wa kũũraga ũrĩa ũkoragwo ũkuĩtwo nguo-inĩ cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana, arĩa makoragwo makuĩte gĩkuũ nguo-inĩ ciao, makoragwo meharĩirie kũnina, kũhurunja na kũharagania. No nĩ ndakũhoya ũnjiguĩrĩre tha Mwathani na ũhotanĩre. Ruo rwa ngoro yakwa, meciria makwa, we nowe ũngĩhota kũrũmenya. Ruo rwa athuri aya na atumia aya na anake na airĩtu na ciana nyinyi, we nowe ũngĩhota kũrũmenya. Na tondũ nĩ ũrĩ tha tũiguĩrĩre tha, tũtingĩhota Ngai kwĩhotanĩra ithuĩ. Niĩ nĩwe ũhotanagĩra. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ti rĩtwa inene ndĩ narĩo, ona ti ngumo ndĩ nayo, no nĩ ndakũhoya ũhe kũnyiha mũno na gũgwathĩkĩra mũno, na ũreke ndikanakinyĩrĩrwo nĩ ihinda rĩa kũbacania wĩra ũyũ, ona ingĩkagerera ruo-inĩ, ona ingĩkagerera mwaki-inĩ, ona ingĩkagerera njũĩ-inĩ. Kiugo gĩaku kiugĩte gũtirĩ ũndũ ikanjĩka. Ndambararia moko makwa na igũrũ Mwathani, ndikwĩra nĩ ngũhoete maũndũ maingĩ na ngona ũkĩhingia. Nĩ ngwarĩirie Ngai kĩgongona kĩa mana nĩ ũthikĩrĩirie. Jehova mũthamaki wa thamaki, nĩ ngwĩtĩte no nĩ ũnjĩtĩkĩte. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩa Theophilus Church na Theophilus TV. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na ndamohora kũrĩa marĩ Mwathani. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, he roho wa ũũgĩ na ũhe roho wa ũmenyo, na ndũkanareke roho wa ũũgĩ ũrĩa ũkũhe ũtungata-inĩ ũthinĩkanio nĩ Saitani. Ndũkanareke ũhobanĩrio nĩ ndaimono. Ndũkanareke Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ meciria makwa manyitwo mĩgwate nĩ Saitani. Ndũkanareke mwĩrĩ ũyũ wakwa ũnyitwo mĩgwate nĩ ndaimono. Ndũkanareke Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wĩra ũrĩa wambĩrĩirie na wĩra ũrĩa ũhete moko-inĩ maya makwa ũnyitwo mĩgwate nĩ ũrĩa mũũru. Ndambararia moko makwa na igũrũ, njũĩ Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ ũrũthagĩrĩria moko ma Mũlawii, no kaigua gũkaya na gũthaithana gwake. Igua gũkaya na gũthaithana gwakwa Mwathani, tondũ ndirĩ ũndũ ndĩtigĩirie ngoro-inĩ, ndirĩ ũndũ ndĩtigĩirie meciria-inĩ. No Ngai wakwa, mũrĩithi mwega, ndũkareke wĩra ũyũ ũhotomio nĩ ndaimono. Arĩa mohetwo nĩ mekuohorwo, na arĩa manyarirĩtwo nĩ mekũnyamarũrwo. Arĩa ahinyaru nĩ ũkũmekĩra hinya, nĩ tondũ we nĩwe ũtoranagĩria andũ aku. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, gĩkĩ no kĩambĩrĩria kĩa ruo ta rwa kũrũmwo. Nĩ ndĩramenya wĩra nĩ mwarie na nĩ mũnene ũrĩa wĩharĩirie gũtũrathima naguo. Jehova mũthamaki wa thamaki, ndahoya itugĩ iria ũhete cia kũnyitĩrĩra na mahoya, ndũkareke cinainio nĩ ndaimono. Itugĩ iria ũhete cia kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ, ndũkareke inyitwo mĩgwate nĩ Saitani. Ngai wakwa, mũrĩithi mwega, ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Arahũra ngoro nyingĩ cia kũnyitĩrĩra wĩra waku nĩ tondũ wa ũtugi waku. Ndingĩigania na ndingĩhota, no nĩ ndanyiha mũno Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ngĩkwĩra ũnjiguĩrĩre tha na ũnjohere mawĩhia na mawaganu makwa. Ndũkae kũrora ũhũthũ wakwa Mwathani, ndũkae kũrora wonja wakwa Ngai. Hũthĩra tu ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, nĩgetha ũgacĩru waku wonekane. Nĩwe tũbatarĩte mũno makĩria gũkĩra gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Nĩwe tũbatarĩte mũno makĩria gũkĩra nginya nguo cia kwĩhumba. Thĩ ĩno no tũrĩmĩtiga, no kiugo gĩaku gũtirĩ hĩndĩ kĩrĩthira. Thĩ ĩno no ĩrĩkũnjwo ta irũa iganĩre rũhĩ rwaku, Jehova Jireh, tondũ wĩ mũnene gũkĩra thĩ ĩno. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, ndakũhoya ũndongorie. Ngai we watongoririe Musa na gĩtugĩ kĩa mwaki,
ndongoria na gĩtugĩ kĩa Roho Mũtheru, ndongoria na kiugo gĩaku kĩrĩa kĩrĩ hinya na ũhoti. Nĩ njũĩ ngoro ĩno yanetherwo kanya nĩgetha ĩthinĩkanio, meciria maya manetherwo kanya nĩgetha mahagaigio, no we wĩ Ngai ũyũ ũnyitagĩrĩra ngoro, ũyũ ũnyitagĩrĩra mwĩrĩ, ũyũ ũnyitagĩrĩra cioneki. Ngai wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe na kwĩhokerwo wĩra wa kiumia gĩkĩ, na ũrĩa ũgwathana Ngai noguo ngwĩka, ũrĩa ũkũndũma noguo nguga, ũrĩa ũkũnjarĩria noguo ngũgũthikĩrĩria. Ti ngumo ona ti gĩtĩo, kĩrĩa kĩho nĩ gũkwĩnyihĩria mũno na gũkwambararia mũno. We namba yaku ndĩkoragwo ĩhana ta itu. Nĩ kũrĩ maroraga ũingĩ wa andũ, nĩ kũrĩ maroraga ũingĩ wa kĩrĩndĩ, no niĩ nĩwe ndũthĩrĩirie, nĩwe njĩtĩkĩtie tondũ wĩ Ngai. Nĩ kũrĩ makorwo makĩbario mbeca cia thĩ, no we Ngai kiugo gĩaku nĩ gĩtongu, we wĩ mũtongu, we nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, nĩwe ndĩharĩirie kũbario ũtungata-inĩ wakwa wothe. We nĩwe Ngai wakwa, nĩwe gĩkeno gĩakwa, nĩwe ũhoti wakwa. Hũthia rũrĩmĩ rwakwa, hũthia mũiguĩre wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Muoroto nĩ kũrongoria Ngai ũrĩa we, muoroto nĩ kũrongoria Ngai wa igũrũ, muoroto nĩ kũrongoria kĩgongona kĩa Ngai thĩ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona kĩa ma, nĩ thengiũ we ũiguaga tha, nĩ thengiũ we ũrĩ ũhoti mũnene. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa maũndũ mothe, Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũhotani waku, Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũnjĩhokera ona gũkorwo ndĩ rĩera-inĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ngai nĩ hinya waku. Nĩ kũrĩ andũ manyitanaga moko ndikahote gũkĩra, nĩ kũrĩ andũ manyitanaga moko ndikahote kũingĩra ithaa rĩu. Ithaa rĩu nĩ rĩkoragwo rĩrirĩirio nĩ andũ aingĩ, no nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũhe itugĩ ici ciarahũkaga na ikambĩrĩria kũruta wĩra waku. Ona akorwo nĩ program ya gũcokerwo nĩ mathikagĩrĩria na matiagagaga, matiroraga mwena wa mũhuro kana wa kĩanda, matiroraga mwena wa ithũĩro kana wa irathĩro, matiroraga mwena wa itherero ona kana wa rũgũrũ. Aya nĩ andũ aku arĩa ũthurĩte na ũkamũra. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩrogacĩra. Nĩ nyonete ũgĩka maũndũ manene, nĩ nyonete ũgĩtwarana hamwe naniĩ. Thĩ ingĩrora no ĩnjage, kĩrĩndĩ kĩngĩrora no kĩnjage, ona arĩa tũciaranĩirwo nao, ona arĩa marĩa nyũmba yakwa kĩũmbe mangĩrora no manjage, tondũ kũrĩ ũrĩa mũndũ endaga kũmenya na kũrĩ ũrĩa mũndũ endaga kũndaũkwo, narĩo igũrũ kũrĩ ũrĩa rĩnjũĩ. Ngai wakwa, mwathani wakwa, ta ũrĩa tũraga muoyo, nderirĩria kũmenyeka nĩ igũrũ, nderirĩria kũrũĩrĩrwo nĩ igũrũ, nderirĩria gũtongorio nĩ igũrũ, tondũ nĩrĩo ũhotani wa maũndũ mothe. Ndĩ guoko-inĩ gwaku Ngai kĩgongona gĩtheru, ngĩkwambararia na ngĩgũtĩa na ngĩgũkumia. Wahotanĩra ũndũ-inĩ ũyũ na wahotanĩra mbara-inĩ iria ciothe ndĩ thĩinĩ wacio, nĩ ngũgũkenerera mũno Ngai na ngwĩre nĩ thengiũ. Ririkana ndĩ mũndũ wa kũmbanĩria na nda kana rũkũngũ rwa thĩ, ririkana ndĩ wĩra wa moko maku, ririkana Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ nyunaga maathani maku 10, ndiĩkaga maũndũ ma gũgũtĩithia, ndiĩkaga maũndũ ma gũkũgocithia, ndirĩ mũthingu maitho-inĩ maku tondũ ndingĩthinga gũgũkĩra, ndirĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ maku Ngai tondũ ndingĩagĩrĩra gũgũkĩra. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ririkana ndĩ mũndũ wombanirie na ndaka na rũkũngũ rwa mũhuro wa riũa. Ririkana nĩ mawathe makwa Ngai ũngĩndũithĩria, no nĩ moĩ makĩria ma ũrĩa ingĩmamenya. Ndakũhoya ũnjiguĩrĩre tha, ndakũhoya Ngai ũhotanĩre na ũndũĩrĩre maũndũ-inĩ mothe. Kiugo gĩaku reke gĩtũtongorie, wega waku reke ũtũigane, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen.
ukimenyai guitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie ũihũro wa maĩ waiyũrire thĩ Nuhu marĩa nana mahonokirio nĩ nyũmba ya Ngai hamwe na nyamũ iria Jehova athanĩte cingĩrio thĩinĩ tigai gũtuĩka ũkĩmenyai mũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie igana rĩmwe na ningĩ mĩaka 70 na mĩaka 5 irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu tigai gũtuĩka ũkĩmenyai mũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie ũira mũtheru Musa onirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru Jehova mwĩrire taruta iratũ agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre tigai gũtuĩka ũkĩmenyai mũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie ũtheri mũnene watongoririe Musa agĩthiĩ mbara kwa Firaũni Jehova mwĩrire rekia rũthanju rũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania tigai gũtuĩka ũkĩmenyai mũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie tigai gũtuĩka ũkĩmenyai mũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie
muoroto wayo nĩ kwĩtithia andũ njĩra ya ũtheru. Inyuĩ mwĩrirĩire gũkinya matu-inĩ, mũikare ũtheru-inĩ, mũthenya wakinya no tũkambata. Na hĩndĩ ĩyo noguo mũkamenya wega, no ndamwĩraga mũkĩona arĩa athingu maikarĩire itĩ iria marathahĩirwo kuma mũthenya ũrĩa thĩ yombirwo. Tũgakenaga atĩa twamenya atĩ ngoro nĩ ciahurũka, mathĩna mathĩna na mbara cia thĩno, rũciũ ũhoro wa mai tigatuona rĩngĩ tene na tene. Tũgakenaga atĩa twamenya atĩ ngoro nĩ ciahurũka, mathĩna mathĩna na mbara cia thĩno, rũciũ ũhoro wa mai tigatuona rĩngĩ tene na tene. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Mũkĩrĩega ndungata na ngombo cia wĩra wa Mwathani. Mũrĩega mathanwa ma wĩra wa Ngai. Mũrĩega atirĩrĩri bũrũri a Jehova. Marĩtwa macio mothe nĩ maitũ, tondũ na Ngai iria twendete nĩ mwĩhokeku na nĩ arĩ marĩtwa ma kũgegania. Nĩ ahotanaga, nĩ mũrũi mbara na mothe etanagio namo. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na mwĩ karibu sana nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku ritũ rĩa Ezekieli 13 raini ya 7. Na tũtanakinya hau rekei tũhoe. Gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, ona gũtirĩ ũhotani ũngĩ ta waku. Nĩ thengio tondũ nĩ ũguũragia maũndũ mothe marĩa mahithe. Nĩ thengio tondũ nĩ ũhotanaga, na nĩ thengio tondũ wa ciĩko ciaku itihanaine na ciĩko cia mũndũ wa thĩ. Ciĩko ciaku nĩ theru na nĩ njega. Ciĩranĩro ciaku nĩ njega itihana citũ, na ciĩranĩro ciaku nĩ cia ĩĩ na amina. Ti itherũ wĩ Ngai. Kaingĩ na kaingĩ nĩ twĩgũthaga gĩthũri, kaingĩ na kaingĩ nĩ twĩyonaga mũno, no tũiguĩrĩre tha tu Ngai. Tũiguĩrĩre tha tu mũrĩithi mwega. Ndahoera ngoro ici nĩgetha itikae kũinamanio nĩ ũrĩa mũũru.
ngoro ici ciĩkĩre hinya, ngoro ici ciĩkĩre thayũ. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩa ma, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia kana ũkagarũrũka. Nĩ wega kwaga gũthikĩrĩria kĩrĩndĩ gĩa thĩ tũthikĩrĩrie mũgambo waku. Nĩ wega kwaga gũthikĩrĩria arata ona arĩa mũceranĩirwo nao, mũndũ athikĩrĩrie mũgambo waku Ngai. Tũhotithie tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya gũgũthikĩrĩria. Twanathikĩrĩria andũ magatũhĩtithia, twanathikĩrĩria arata tũkoima wega-inĩ waku, no twagũthikĩrĩria nĩ tũrũgamaga wega. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, ũiyũirwo nĩ tha. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Twĩ harĩ we Mwathani, twĩ harĩ we Ngai wa igũrũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ. Njiguĩrĩra tha mũrĩithi ũrĩ tha, mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Ingiuga ndirĩ na mehia nĩ kwĩhenia ngwĩhenia, na ũhoro wa Ngai witũ wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ wakwa. Ingĩĩta mũtheru ndiagĩrĩire, tondũ nawe Jesũ Kristo oigire gũtirĩ mũtheru tiga o ũmwe Ngai. Nĩ ngũgũtĩĩa mũno we Ngai wa igũrũ, nĩ ngũgũtĩĩa mũno we mũrĩithi mwega. We ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia, we ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ ndakwambararia mũno. Tũkĩambĩrĩria gũthoma kiugo gĩaku ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ndakũhoya tu ũhe roho wa ũũgĩ, roho wa ũmenyo na roho wa ũtaũku. Ona ũhe kĩrĩndĩ gĩkĩ roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo na roho wa ũtaũku, nĩgetha tũtaũkwo nĩ kiugo gĩaku. Mũrĩithi ũrĩ hinya, mũrĩithi ũrĩ ũhoti, rĩĩtwa rĩaku rĩroambarara mũno. Roho wa Ngai ĩtĩkĩra gũtuĩka mũrutani witũ mũnene, na ũtuĩke wa gũtuĩka ũteithio harĩ niĩ na harĩ kĩrĩndĩ gĩkĩ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twĩtĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tene a nyũmba ya Isiraeli nĩmagemeire Jehova makĩoya ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa Mwathani. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Matũrire Babuloni mĩaka mĩrongo mũgwanja, makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno, maithori maitĩma, na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Nĩ maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona.
Kayana gwakirakara kimatiganiria Mario ikimageta one Nebukadnezaru Jehova nelisokirwo akira Danieli no nginya moime kuu magake Jerusalemu Kayana gwakirakara kimatiganiria Mario ikimageta one Nebukadnezaru Kayana gwakirakara kimatiganiria Mario ikimageta one Nebukadnezaru Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Mwatinda atĩa arata a Ngai? Niĩ ndatinda na thayũ kũrĩa ndatinda na ndagĩtinda na gĩkeno kĩa Mwathani na bũrũri witũ tũrĩ na thayũ tondũ atongoria mekwambia kuruma na irumi ta cia ciana cia primary mchongoano ile mlikuwa mnaita mchongoano mukamenya gũtirĩ thayũ mũndũ mũgima nĩ aikare ta mũndũ mũgima Ngai witũ amũrathime na Ngai witũ amwĩke wega twarĩtie ũhoro wa mboe na mboe nĩ nyamũ ya gĩthaka na tukoiga ngũrani ya mũndũ na nyamũ nĩ gũkũrana maũndũ na wambere nĩ ndariganĩrwo kĩrĩa no nĩ sawa wambere nyambe njokie ngatho mũno nĩ tondũ wa ciana iria ndatinda nacio cikũregete mathukuru na nĩ ciĩtĩkĩrire gũcoka mathukuru Ngai amũrathime na amwĩke wega mũgĩcoka rũciũ mũthiĩ na thayũ na gĩkeno kĩa Mwathani na ngetĩkia Ngai witũ nĩ ekũmũhotanĩra. Haya, twarĩtie ũhoro wa mboe ndiũĩ kana nĩ mũrakũrana mahinda na mathaa rũcinĩ nĩ twaririe maũndũ megiĩ thani ya irio na nĩ maũndũ matinda macharĩnjĩtwo mũno na nĩ ngenaga rĩrĩa andũ mara comment inbox-inĩ ngamenya ndirĩ nyiki na tukĩarĩrĩria ũhoro wa mboe rĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli rĩ na rũcinĩ nĩ twaririe ũhoro wa thani ya irio rĩ nĩ harĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũkũhingũra maitho atĩ nyamũ cia gĩthaka tiga iria tũrĩithagia mĩciĩ nĩcio cieyethagĩra gĩa kũrĩa na nĩkĩo itihĩtagĩria Ngai ndirĩ ndaigua gũgĩtuĩka mũrũthi nĩ ũragũire ũrahĩtĩria Ngai ndirĩ ndaigua gũgĩtuĩka nduba nĩ ĩrahĩtirie tondũ mĩtugo ya nduba no ya nduba ndirĩ ndaigua atĩ he njirabu ĩra backslide
irahenererio na irio cia rwiga rumwe kana na ikaire ya nyeki ndiye ndaigua no ithuĩ andũ a Ngai nĩ tũrakĩrwo nginya nĩ nyamũ cia gĩthaka tondũ nĩ tũrahenererio na irio cia rwiga rumwe. Tũke rĩu harĩ ũhoro-inĩ witũ wa Ezekieli, ngwĩciria harĩ maũndũ wanyitithania. Roho ũyũ wa ũnabii ũringithanĩtio na nyamũ ya gĩthaka nĩ ũhoro wĩ thoni mũno na nĩ ũhoro mũritũ mũno, tondũ ona nĩ tũrarigwo ciana ikwĩrana atĩa thukuru, ona igũchongoana atĩa thukuru. Bwana asifiwe sana. Kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra thĩinĩ wa Ezekieli 13 mũraini wa 4 nĩho twathomete atĩrĩrĩ wa Isiraeli, anabii aku matariĩ o ta mbwe cia werũ-inĩ, mũtiambatĩte mũgathinge mĩanya ĩrĩa mĩtharũku ya rũthingo. Ta rĩu mĩanya ĩrĩa ĩthingũkĩte ya rũrĩmĩ ndiũĩ gũthingwo nũ, ona kana mũthondekere andũ nyũmba ya Isiraeli rũirigo nĩguo makarũgama ita-inĩ rĩrĩa mũthenya wa Jehova ũgakinya. Ngai witũ ararĩria anabii hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 13 atĩ anabii aku matariĩ o ta mbwe cia werũ-inĩ, matariĩ o ta mbwe cia werũ-inĩ. Na ti igenyo na ti njuko. Hena mũtumia mũtwaririe kuma bũrũri wa Amerika akĩnjĩra maũndũ marĩa akĩiguĩte na ũrĩa Ngai amũteithĩtie na maũndũ marĩa ekwendaga. Ndamwĩra ndũkanathikĩrĩrie rũgano mwena ũmwe, ndũngĩkorwo wĩ mũhonoki. Ndũkanathikĩrĩrie rũgano one side, nĩrwo gwake mũciĩ tũgũkĩaragia. Ona ingĩgũka ngũhe njuko cia mũndũ, ũcio ndĩrakũhe njuko ciake onake mwethe ũmũthikĩrĩrie. Twĩna gũtũ kũmwe gwa kũigua o ũndũ ũrĩa tũrenda kũigua. Twĩna ritho rĩmwe tu rĩa kuona maũndũ marĩa mũndũ arenda kuona, maũndũ marĩa mamwĩgie. Ariũ na arĩa ithe witũ, arahũkai tondũ tũrorete handũ manyitane macati nĩ marakara. Marakara nĩ mũtino, hoithiai marakara na nĩgetha ũndũ ũcio ũkorwo wĩ mwega. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thikĩrĩria igue thĩinĩ wa thimo 29 laini ya 22. Inyuĩ atongoria aitũ a bũrũri,
nitumwendete na gutire mundu twina mbara nake no tareke tuigue thiini wa thimo 29:22 kiugo kia Ngai kiroiga atiriri mundu wa marakara ni athombothaga mahiurania mundu wa marururi agiaga na mehia maingi treke lucidi kana wiku utondekere kiugo kiu na githungu nigetha andu manyite kana mundu uri ungi ukota gutondekera na githungu andu aya akwa online na lucidi ndwirega gututaurira kiugo na githungu. Haya, Damayo tuandikie kwa Kiswahili. Lois Damayo tuandikie kwa Kiswahili ama Wajiru Jahe kanori ungi ukuhota. Mundu wa marakara ni athombothaga mahiurania, mundu wa marururi agiaga na mehia maingi. Ngai witu ni atuteithie ariu na ari aithe witu tondu marakara ni mutino. Rurimi ni ta gacinga na rurimi rwa njino ni kunina runinaga. Rurimi rwa irumi ni kuharagania ruharaganagia na rukarehe mbara ndito. Ni thimo 29:22 Ngai witu ni atuiguirire tha. Mundu wa marakara ni athombothaga mahiurania, mundu wa marururi agiaga na mehia maingi. Bwana asifiwe sana. Nitwadikiro Proverbs chapter number 29 verse 22. An angry person stirs up conflict, and a hot-tempered person commits many sins. Teke twadikirwo na githweli na andu akwa online ni mukomete mwitoro ni mugokira. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Na Ngai witu ni aritha. Niguthoma laini igiri ithatu haha umenye no uragia ngwataniro nake na no uranyitanira nake. Proverbs, Methali 29 mstari wa 22. Mtu wa hasira huchochea ugomvi na mtu mwenye ghadhabu huasi sana. Amen. Na nasara waja ni atwadikira NIV Bible. That's another version. Mtu wa hasira huchochea ugomvi na mtu mwenye ghadhabu huasi sana. Bwana asifiwe sana. Mithali 29. Mithali sura yake ni 29 mstari wa 22. My learned person, mtu wa hasira huchochea ugomvi
na mtu mwenye ghadhabu huasi sana. Haleluya. Ndirariria anene aitu tutikwenda irumi cianyu riera-ini, ni tumutite na mutee wa wabici cianyu inyuothe muri atongoria aitu a bururi. Mukome hilo jambo kabisa. Marakara ni mutino. Tureke tuingire thiini wa raini ya 23 na 24. Mwitio ni wa gutuma mundu akanyihio, no uria wa ngoro ya kwinyihia agatuika wa gutio. Mwitio ni wa gutuma mundu o wothe akanyihio. Mwitio ni wa gutuma mundu akanyihio, no uria wa ngoro ya kwinyihia agatuika wa gutio. Ni macindano make mairumi riera-ini. Nitumwendete, nitumutite, na ngoro cianyu igie thayo. Laini ya mwisho ya 24. Lakini tutaendelea kusoma na Kisungu, Kiswahili. Leo ni siku ya kuchanganya mchanganyiko ndivyo watu wote waweze kuelewa. Hada matinde magetha mutafusiri githirio igiri ateri. Kaide mwira uigue. Mundu wa kugia rumwe na muici ni ngoro yake mwene athuire. Ni aiguaga akihitithio na ndari undu angiumbura. Haleluya. Sasa nataka tuwekewe kwa lugha ya Kimombo, alafu tena tuwekewe kwa lugha ya Kiswahili, na sisi tuongea Kiswahili sanifu jameni. Tukiweza ni kuhubiri na Kiswahili, ni kuhubiri na Kiswahili. Tukiweza ni Kizungu, tunaendelea. Lakini mwito wangu ni wa kuhubiri na Kikuyu. Sio ati sielewi hili jambo. Bwana asifiwe sana. Lakini ningetaka leo usikie hivyo. Mithali 29 verse 23, kiburi cha mtu kitamshusha, bali mwenye roho ya unyenyekevu ataheshimiwa na ataitwa mheshimiwa. Waheshimiwa, kwa nini mnajikosea heshima? Bwana asifiwe sana. Mshirika wa mwili huichukia nafsi yake mwenyewe, asikia maapiso wala hana neno. Haya, tuwekewe sasa kwa lugha ya Kimombo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Proverbs chapter number 29 verse 23. A man's pride shall bring him low, but honor shall uphold the humble in spirit. Whoso is partner with a thief hateth his own soul. He heareth cursing and beareth it not. Bwana asifiwe sana. Am I speaking to somebody, please? Can somebody say amen? A big amen. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ithe ti wega gũkĩaria handũ ha tũkĩrumana ithuothe andũ a Ngai rĩ.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Ndenda kwarĩria ngoro ya ũrĩa wĩ Mbugũĩro. Thimo 18:15 ndĩkie na raini ĩyo. Thimo Proverbs 18:15 ngoro ya ũrĩa wĩna Mbugũĩro nĩ thũgũragĩra ũmenyi. Mũndũ ũrĩ Mbugũĩro nĩ athũgũragĩra ũmenyi, ona nĩ etĩkagĩra gũtarwo. That is ngoro ya ũrĩa wĩna Mbugũĩro. Nĩ ciugo cia ũgĩ ndĩraria, na ndĩraria ndĩ mũtungatĩri. Ngĩmenyaga ndĩ Mũkenya o ta atongoria aitũ. Bwana asifiwe sana. Ngoro ya ũrĩa wĩna Mbugũĩro nĩ thũgũragĩra ũmenyi. Gũtũkwa mũndũ mũũgĩ onakuo no ũmenyi gũcaragĩrĩria. Gũtũkwa mũndũ ũrĩa mũũgĩ. Bwana asifiwe sana. Gũtũkwa mũndũ ũrĩa mũũgĩ. Gũtũkwa mũndũ ũrĩa mũũgĩ onakuo no ũmenyi gũcaragĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Thimo 18:1 koiga mwĩbũgia arũmagĩrĩra o kwenda gwake mwene, akang'athithagio nĩ ũũgĩ wothe ũrĩa mũkinyanĩru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ a Kenya, mahoya-inĩ nĩ twarĩtie kana tũtiarĩtie. No twĩtwo ateithũrani. Gũkenarĩ thĩinĩ wa Mathayo 5. Mathayo ĩriganĩtie na Maraki. No mwĩtwo ateithũrani kana nĩ hĩ mũrahũra rĩrĩa kũrarũmanwo. Ta thoma thĩinĩ wa Mathayo 5:9. Tatigai gũkenerera ũũru, tondũ ũũru ũcio ũngĩgwa thĩ, tĩĩri no ũtũrũrĩre. Gũkenarĩ nĩ ateithũrani nĩ ũndũ nĩ magetagwo ariũ a Ngai. Nĩ ciugo ciaririo nĩ Jesũ Kristo ona mũrũrũngano wa andũ. Kiugo kĩa Ngai kiugaga akĩambata kĩrĩma-inĩ akĩambia kũhe andũ ũhoro. Gũkenarĩ nĩ ateithũrani nĩ ũndũ nĩ magetagwo ariũ a Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nĩ ũkwenda gwĩtwo mũriũ wa Ngai. Tiga gũtheka rĩrĩa anene aitũ maraikanĩria mĩario mĩrũrũ. Nĩ ruo. Gũkenarĩ nĩ arĩa manyarirĩtwo nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ma ũthingu, nĩ gũkorwo thamaki wa igũrũ nĩ wao. Tũbatiĩ nĩ gwĩka atĩa? Ngai nĩ aheane thayũ bũrũri-inĩ ũyũ, na andũ matige kwĩyenda, na andũ matige kũnyararana, na andũ matige gũkenerera ũũru, tondũ mũtino nĩ ũkaga.
ruo nĩ rũkaga na tũtigatuĩke acogeri a ngũĩ. Maandĩko moigaga thĩinĩ wa ibuku rĩa gũcokerithia maathani, ndũkanarũmanĩrĩra na mũingĩ ũthiĩ ũgeke ũũru. Maũndũ macio mothe nĩ ndĩmũthomithĩtie, no kũmũririkania ndĩramũririkania atirĩrĩri bũrũri, mũtikae gũtahwo nĩ rĩera rĩrĩa rĩrĩ kuo. Ndũkae gũkena ũbatiĩ nĩ gũturia maru thaithane. Ndũkae kwĩrigwo wĩkore ũrũrũnganĩte na mũingĩ ũthiĩ ũgeke ũũru. Bwana asifiwe sana. Mathugũta ma rĩera-inĩ mũrĩ anene, rekei tũtigĩre ciana citũ. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Na Ngai witũ arotũteithia mũno. Atĩ gũkena nĩ arĩa ateithũrani. Nĩ ũndũ nĩ magetagwo ariũ a Ngai. Ũngĩthoma thĩinĩ ya Kanana, gũkena rĩ nĩ arĩa mateciragia ũũru ngoro, nĩ gũkorwo nĩ makona Ngai. Tareke ngwĩre, athuri acio othe marathiũrũrũka, kaingĩ na kaingĩ rĩmwe nĩ njiguagĩra atumia ao tha, nĩ njiguagĩra ciana ciao tha. Bwana asifiwe sana. Othe tondũ othe nĩ a Kenya, na ndũgamaga ithenya-inĩ rĩa kanitha, na ndũgamaga ndĩ mũthĩnjĩri Ngai kana ndĩ mũhunjia. O ũrĩa ũkwenda kũnjĩta, ona enda kũnjĩta rĩa kĩbandĩ gatagatĩ ndĩ gĩthirĩ, nĩ rĩega, ũrĩa ũgũteithio. Ona wata kũnjĩta nickname, ona wata kũnjĩta rĩa njino, tatĩ mũgambo nĩ wakinya. Gũkena rĩ nĩ ateithũrani, nĩ ũndũ nĩ magetagwo ariũ a Ngai. Jesũ okire gũteithũra thĩ kũrĩ cioho ciothe iria thĩ yohetwo. Kiugo gĩkĩmwagĩrĩra agĩtwo mũriũ wa Ngai. Akĩohora andũ kũrĩ ndini, kiugo gĩkĩmwagĩrĩra agĩtwo mũriũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Akĩhunjĩria thamaki othe thĩ, kiugo gĩkĩmwagĩrĩra thamaki-inĩ agĩtwo mũriũ wa Ngai. Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno aromũririkana. Ngai witũ aroiguĩra bũrũri witũ tha. Ciana citũ cianake ciarorio kũ? Kama wazee wanaambiana hivyo na sisi. Bwana asifiwe sana. Muthuri etagwo muthuri nĩ gũthurania maũndũ. Mutumia etagwo mutumia nĩ gũtumĩria maũndũ. Wabici kĩaganĩra gĩtĩo, hei nĩ ciĩ gĩtĩo. Wabici no ciaganĩre gĩtĩo tondũ cio iratunyanwo. No mĩciĩ ya atumia na ciana rĩ, tigai kũmaingĩria ho. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tigai kwenda
kũninithia rũciaro. Nĩ mũĩ Herode na mũndũ gwĩtwo Pilato matiaranagĩria. No Jesũ atwarwo kwa Herode, agĩcoka agĩcokio kwa Pilato, agĩcokio kwa Herode rĩngĩ, makĩambĩrĩria kwaranĩria. Ũguo Jesũ witũ nĩ wendo, matiaranagĩria. Na mũingĩ ũrĩa wathiaga ũrũmanĩrĩire nake nĩgetha kũiguĩke kwa Herode gũkwĩrwo atĩa. Reke athiĩ kwa Herode ona matiaranagĩria na Pilato. Na ciarĩ thuri ya ng'ima, thuri nene ndongu cia mahinda macio. No matiaranagĩria, mamenanĩte. No thĩrĩ, no gũtirĩ ũndũ tũkorwo tũhithĩtwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ona Herode anyũrũria Mwathani witũ Jesu Kristo, ona Pilato naguo anyũrũria Mwathani witũ Jesu Kristo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tathikĩrĩria ũigue thĩinĩ wa Luka 23:12 nĩho ngũrutaga. Nao Herode na Pilato magĩtuma ndũgũ o mũthĩ ũcio, nĩ ũndũ rĩ mbere ĩyo nĩ mamenaine. Haleluya. Matiaranagĩria, mahĩtũkanaga mĩcemanio-inĩ ũguo ya UN. Mathiĩ kwa bũrũri ũcio ũngĩ, mũthamaki akĩhĩtithio, maroranaga ũguo manyira. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega ũmenye kiugo gĩkĩ. Luka 23:12. Nao Herode na Pilato magĩtuma ndũgũ o mũthĩ ũcio, nĩ ũndũ rĩ mbere ĩyo nĩ mamenaine. Ũyũ nĩ ũhoro mũritũ mũno ndĩramũhe. Nake Pilato akĩũngania athĩnjĩri Ngai arĩa anene na athani ona kĩrĩndĩ, akĩmera atĩrĩ, mũndeheire mũndũ ũyũ atĩ nĩ mũndũ ũhĩtithagia andũ, na niĩ rĩ ndatuĩria ũhoro wake mwĩho, ndinakora mũndũ ũyũ arĩ na ũndũ mũũru ekĩte wa macio mũkũmũthitakĩra. Mũndũ gwĩtwo Pilato nĩ moko oire, nĩ maĩ oire agĩthamba moko, na akiuga thakame ya Jesu Kristo we ndĩkũmũcokerera. Na wathĩnjĩri Ngai na arĩa mamoimĩte thutha, arĩa moimagaraga hamwe na mũingĩ mathiĩ mageke ũũru, arĩa marũmanagĩra na mũingĩ mathiĩ mageke ũũru, makiuga na ithuĩ thakame ĩno tũcokerera. Nake Herode akĩmũhumba gĩthii kĩa igũrũ, nguo ya kĩnyũrũri. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩ tũratwarana, nĩ mũranyita andũ a Ngai. Atĩ Herode na mũndũ gwĩtwo Pilato nĩ mamenaine mũno, magĩtuma ndũgũ. Luka 23 laini ya 12. Matiaranagĩria mbere ĩyo, ndiũĩ kana moranagia mĩhaka, ndiũĩ kana moranagia ũtongoria ta ũrĩa ũngĩũranio wa East Africa, kana ta ũrĩa ũngĩũranio wa Africa, ũrĩa wanatũma andũ ta Gaddafi makĩũragwo Arabia, ũrĩa ũngĩtũma mũndũ ta Ibrahim Traore akorwo agĩtwarithio gũtwarithio, ũrĩa ũngĩtũma UC, ndiũĩ kana nĩ Africa marũagĩrĩra ya kũu kwao hĩndĩ ĩyo. Bwana asifiwe sana. Na niĩ mũndũ tarasupport Mũisiraeli tũtirĩ hamwe, ona ũngĩkorwo wĩrũ, to niĩ njĩtĩkĩtie Ngai ũcio. Maandĩko maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa Luka 23, ngwendaga gũcokerera rĩngĩ laini ya 12.
nao Herode na Pilato magituma ndugu o muthenya ucio magituma ndugu ni undu ri mbere yo ni mamenaine. Kumenana guku kwa mundu gwitwo Herode na Pilato ri koimite ku ruthuro ruru rwao ri no rwandikitwo nginya kirikaniro-ini ri ruimite ku na kwaja ayere ni athamaki uririkane Herode no uririkane Pilato no. Bwana asifiwe sana. Pilato koi utari thoni ririo gwika mahitia watiga mwathani waku aiyukio ni saitani. Nake Pilato akiungania thĩnjĩri Ngai arĩa anene na athani ona kĩrĩndĩ akimera atiri mundeheire mundu uyu ati ni mundu uhitithagia andu thitango iria Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno athitangagwo nacio. Na niĩ rĩ ndatuĩria ũhoro wake mwĩho ndinakora mundu uyu arĩ na ũndũ mũũru ekĩte wa macio mũkũmũthitangĩra. Ndiũĩ kana andũ a Ngai twĩ hamwe kana nĩ tũranĩrwo, na ndiũĩ kana nĩ mwagĩa na ũndũ ũcio thĩinĩ wanyu. Maũndũ marĩa mothe mwĩnamo andũ arĩa me thirikari na arĩa marĩ opposition ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa James Jakubu 1:17 tahubũria hau Jakubu 1:17 maũndũ macio mothe ithuĩ tũmũhete muhere igũrũ. Rĩu Jakubu gĩkũni ndamĩaga yanyu nĩ muona no wetahubũria Jakubu 1:17 no thura gũtinda ngĩka barabara ĩno ndamĩona. Jakubu 1:17 ĩroiga atĩrĩrĩ, uheani o wothe wa maundu mega ona kiheo o giothe kiria kiagiriire kuna ni ciumaga iguru igaikũrũka ciumĩte kũrĩ ithe witũ mwene motheri ma igũrũ ũrĩa ũtagariũkaga na ndarĩ na kĩruru gĩa kũgarũrũka. Maũndũ mothe na iheo cia mĩthemba yothe ta wĩra ũyũ ndutaga hereirwo igũrũ nĩ Ngai. Ngai nĩ anjũĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha atĩ ũheani o wothe wa maũndũ mega ona kĩheo o gĩothe kĩrĩa kĩagĩrĩire kũna nĩ ciumaga igũrũ igaikũrũka ciumĩte kũrĩ ithe witũ mwene motheri ma igũrũ ũrĩa ũtagariũkaga na ndarĩ na kĩruru gĩa kũgarũrũka. No nyende kũigua komenti cianyu itanarĩkĩrĩria nyume hau tondũ ũhoro ũrĩa wĩ social media-inĩ wa thamaki gũikanĩria ciugo ti mwega na nĩ ũbatiĩ nĩ gwĩkĩra matũ maku baba we wage kũigua, na nĩ ndakũiguĩra tondũ rĩngĩ ndũmagĩrwo no anene hoya ngakĩaria kiugo kĩa Ngai to kiugo kĩa Ngai rĩ nĩ kĩninaga ngũĩ. Bwana asifiwe sana. No nyende kũigua komenti cianyu thĩinĩ wa maũndũ-inĩ macio, arĩa mũiguĩte na arĩa mũtaiguĩte, arĩa muonete na arĩa mũtonete. Tũrarĩria atongoria aitũ a bũrũri na twamarĩria na ibuku rĩrĩkũ na rĩrĩkũ. Twamambĩrĩria kũmarĩria na thimo 29 mũraini wa 22 twacoka twathiĩ ibuku rĩrĩkũ twathoma mabuku maigana tondũ macio nĩ maũndũ mamwe ma marĩa itangĩenda mariganĩra matũ-inĩ maku, na nĩ maũndũ mamwe ma marĩa ingĩenda ũnyite na ũrũmie. Tondũ wa hinya na uge wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno.
Thayu no tugi wa Ngai ugie iguru rĩenyu na gĩkeno kĩgĩe iguru rĩenyu. Bwana asifiwe sana. No nyende kuigua komenti cianyu kari undu-ini ucio, na ndimwiraga mu komenti hindi ciothe kihunjio kia iguru, no ni hari na meciria ndirenda kunyita thiini wanyu njigue uria mweciria na uria mwatua, na ni guthoma 2-3. Bwana asifiwe sana. Tondu ni uru gutuika wa kuhurithania, tuika muteithurani. Wi mutiririri bururi, tuika muteithurani. Na maundu mangi ona ni matumaga mundu urwo ni hinya, ni matumaga mundu age thayu. Ni kurigwa ati andu acio magitungana handu mukawa-ini kana street ni mangirana atia magigeithania ngeithi cia kimumunyano. Umuthi uyu ni ngwarithia aria endi Ngai. Bwana asifiwe sana. Ni mwarega gwi comment ni kuiganira tu, tondu thiku ici mutira njokeria uria ndamuria, muraikara muno kana ciuria irarituha. Ciuria rimwe nderirwo ni irituhaga, mundu akamba kwita kamucemanio, ukamba kwiyuria nguga atia, na mwanjirire ni thura gucokia ndikagwe kigeranio. Bwana asifiwe sana. Uguo ri Ngai akimurathime. Ni uhoro ni ndimuhete, na no nyende matu maku mage gukua maundu maria maiguite kana maitho maku makue maundu maria monete, tondu ithui turi muhiriga uria mwega wa guteithurana, tuteithie Ngai witu na tugocithie Ngai witu. Bururi witu tukuwariria thayu kona ciothe, miena yothe na imaga ruhuho, tukwaria thayu ukoi bururi-ini. Na thayu ngikorwo bururi-ini ni mwega, na ngikorwo we ndukwenda thayu, we ndukire wa mwena witu, tondu andu mwena wa Ngai witu ni mendete thayu. Bwana asifiwe sana. Nitwathoma Thimo 29 line ya 22. Nitwathoma Thimo 18 line ya 15. Nitwandikirwo ciothe, nitwathoma Mathayo 5, nitwathoma Mathayo 5 to 15. Ndaria Mathayo 15 na Mathayo 5 kamuna-ini ga 9-10 guthii uguo. Ndarikiriria na Jakubu 1:17. Itoiguanira andu a Ngai. Mutigatuike andu a gukoma, rekei tukorwo tunyitanite twi ngwataniro ni tondu wa mahoya. Tuhoere bururi uyu witu na turegane na mibango yothe miuru yoria muru. Bwana asifiwe sana. Nĩmwaigua kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno? Nĩmwaigua kĩrĩndĩ kĩa Mwathani? Haya, ndumĩrĩre ya ikuũ nĩ nditũ,
no nĩ wega nĩ tondũ nĩ mũiguana nĩ mwanyita. Mabuku nĩ maingĩ tũngĩthoma, no reke twambe tũkinyie macio hau. Nĩgetha tũthaithe Ngai atwehererie roho ũyũ wa mboyo. Ona Ezekiel no tũgũgĩthomete nĩgetha tũtuĩke andũ a gũkũrana mahinda na mathaa. Kiugo kĩa Ngai gĩticeragĩrwo, kĩhana mwene kĩo, gĩthomagwo na gĩkarekereria ũnabii wakĩo ihinda rĩu, tondũ mwene kiugo nĩ Ngai na ndaceragĩrwo, okaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Ũguo ona kiugo gĩkĩ kĩa Ngai gĩticeragĩrwo, kiugo gĩkĩ kĩa Ngai witũ gĩticeragĩrwo. Bwana asifiwe sana. Gĩticeragĩrwo. No tũthaithe Ngai, no tũhoe Ngai na twĩtĩkie Ngai ũrĩa wĩ igũrũ. Rũrogĩ rũingĩhire atĩ maũndũ mothe me guoko-inĩ gwake. Sara wanja aroiga atĩrĩrĩ, na tũtigakene rĩrĩa anene aitũ mararumana magĩikanĩria mĩario mĩrũrũ, tũhoe mũno. Yes. Tũtigakene ona hanini, ũcio ti ũndũ wa gũtũkenia. Ũcio ti ũndũ wa kũhũra rũhĩ kana gũkenerera. Nĩ ũhoro wa kũhoya Ngai mũno. Bwana asifiwe sana. Anabii nĩ njũĩ nĩ mekũratha kuma thutha ũyũ, nĩ tũkũratha, nĩ njũĩ nĩ tũkũheo nabii. Maandĩko maroiga thĩinĩ wa Ezekiel 13 mũraini wa 6, andũ acio nĩ cioneki cia tũhũ monete, ona ũragũri wa maheni. O acio moigaga atĩrĩ, Jehova oigĩte ũna na ũna, na Jehova tiwe ũmareketie, nao magagĩtũma andũ mehoke atĩ ũhoro ũcio wao nĩ ũkahingio, nĩ ũkũhingio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Andũ acio nĩ cioneki cia tũhũ monete, nĩ kwambĩrĩria kuonwo ona ũragũri wa maheni. O acio moigaga atĩrĩ, Jehova oigĩte ona na ũna, na Jehova tiwe ũmareketie, nao magagĩtũma andũ mehoke atĩ ũhoro ũcio wao nĩ ũkũhingio. Githĩ ti kĩoneki gĩa tũhũ muonete? Ningĩ rĩ, githĩ ti ũragũri wa maheni mũragũranĩire? Githĩ ti ũragũri wa maheni mũragũranĩire? Anga ndirona wega, kuona atĩ mugaga Jehova oigĩte ũna na ũna, no ndirĩ ũndũ ona ũmwe njugĩte. Bwana asifiwe sana. Maandĩko ma Ngai gũtirĩ hĩndĩ megũcenjia. Teke tũigue ũrĩa andũ a Ngai maroiga, ngũĩ ya athamaki na atongoria nĩ marehithagĩria bũrũri ũmũ na makarahũra mang'ũrĩka ma Ngai. Oho
nĩ matũmaga bũrũri ũtonga waguo ũkaga ũtheremu. Ũcio nĩ Susan Wanjora. Wanjirũ Wanjahĩ, nĩ kĩeha na thoni, no nĩ wega tũngĩhoya Ngai na tũthaithe Ngai ĩyo mĩario ndĩkamũrakarie, atũnine ta ũrĩa aninire andũ nĩ ũndũ wa media na Daudi. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Lucy Mbũgua, kwaga thayũ bũrũri ona kĩgongona gũtirĩ thayũ. Ni Lucy Mbũgua nĩ producer wakwa. Kũngĩaga thayũ bũrũri ona kĩgongona gũtirĩ thayũ. Ũguo nĩ mwanyita ũrĩa ndĩroiga. Andũ arĩa mandĩkĩte nĩ ũguo, andũ atatũ ana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ kũhera tũherete mehia mananĩtũ, tũkahera mĩario yao, na Ngai tũgakwĩra ũtũiguĩrĩre tha nĩ ũndũ wa ciana cia ngenge itarataũkwo nĩ ũrĩa kũrathiĩ. Ciana na itoĩ ũthamaki nĩ kĩĩ tiga ũthamaki waku. Ngai tũrekere. Maũndũ marĩa tũiguĩte na tuonete mena thamaki aitũ Ngai tũrekere, no marekere mawĩgie na mawaganu mao. Ngai ũtũiguĩrĩre tha. Ndũkaherithie bũrũri ũyũ. Kwĩ hĩndĩ Daudi oigire nĩwe wĩhĩtie, arũithio mbara yake we mwenyewe. Na nĩho athire kũrutĩra igongona harĩa kĩhuhĩro-inĩ kĩa ngano kĩa Arauna Mũjebuzi. Na igongona rĩu rĩgĩtĩkĩrĩka, mũraika ona acomorete rũhiũ njora, akĩrwo nĩ kũiganĩte. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Daudi ona arumwo nĩ Simei nderumĩire. Na thigari ciake ciugaga inyite Simei mũikie korokoro kana imwonie ngangambute. Ũhoro wa andũ individual kũrumana ndingagĩrĩra, no ũhoro wa thamaki nĩ wega kũrũgama na kiugo kĩa Ngai. Tondũ kũrumana kwa andũ individual gũtirĩ ũndũ andũ mahana, no ũthamaki nĩ ũrĩ hinya waguo, ũtongoria nĩ ũrĩ hinya waguo. Ũguo bũrũri witũ nĩ mũrathime, na Ngai nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhotanĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko maroiga thĩinĩ wa 2 Samuel chapter number 24 verse 17, nake Daudi agĩkĩaria na Jehova ona mũraika ũcio waninaga andũ, akiuga atĩrĩ, nĩ njĩhĩtie na nĩ njĩkĩte ũndũ wa ũkĩĩgu, no rĩrĩ andũ aya matariĩ ta ng'ondu nĩ atĩa mekĩte? Ndagũthaitha ũreke guoko gwaku kũnjũkĩrĩre arĩ niĩ ona nyũmba ya baba. Nake Gadi agĩkinya he Daudi mũthenya oro ũcio, akĩmwĩra atĩrĩ, ambata ũgakĩre Jehova kĩgongona o kũu kĩhuhĩro-inĩ kĩa ngano kĩa Arauna Mũjebuzi. Bwana asifiwe sana. Nake Daudi agĩkĩambata o ta ũguo Gadi oigĩte, ona ta ũrĩa Jehova athanĩte. Nake Arauna agĩgĩcũthĩrĩria, akĩona mũthamaki na ndungata ciake magĩthengerera hau arĩ.
nake Arauna akiuma nja akĩinamirĩra mũthamaki agĩturumithia ũthiũ thĩ. Bwana asifiwe sana. Agĩturumithia ũthiũ thĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ ihinda rĩa kwĩnyihĩria Ngai. Nĩ ihinda rĩa kwanĩrĩra na kwĩnyihĩria Ngai mũno. Hatirĩ na ũndũ ũngĩ ũtigarĩte tiga kwĩnyihĩria Ngai. Tareke tũcokere ũhoro ũcio twathoma nĩgetha ũnyite wega thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli 24. 2 Samuel chapter 24 verse 18. Gadi arĩ harĩ Daudi, nake Gadi agĩkinya he Daudi mũthenya oro ũcio akĩmwĩra atĩrĩ, ambata ũgakĩre Jehova kĩgongona o kũu kĩhuhĩro-inĩ kĩa ngano kĩa Arauna Mũjebusi. Nake Daudi agĩkĩambata o ta ũguo Gadi oigĩte, ona ta ũrĩa Jehova athanĩte. Nake Arauna agĩgĩcũthĩrĩria akĩona mũthamaki na ndungata ciake magĩthengerera hau arĩ. Nake Arauna akiuma na nja akĩinamirĩra mũthamaki agĩturumithia ũthiũ thĩ. Akĩinamirĩra mũthamaki agĩturumithia ũthiũ thĩ. Handũ haha Ngai nĩ aiguire mathaithana na Ngai nĩ aiguire mahoya, tondũ Daudi nĩ ahera na akiuga mehia macio arĩhĩrio we hamwe na nyũmba ya ithe, tondũ nĩ amenyire nĩwe wĩhĩtie. Arauna agĩkĩũria atĩrĩ, nĩkĩ gĩatũma we mũthamaki ũyũ mwathi wakwa ũke kũrĩ niĩ ndungata yaku? Nake Daudi agĩkiuga atĩrĩ, nĩ ngwenda kũgũra kũrĩ we kĩhuhĩro gĩkĩ kĩa ngano, njakĩre Jehova kĩgongona ho, nĩgetha mũrimũ ũyũ mũũru ũgirĩrĩrio ũtige kũnina andũ. Mũrimũ ũyũ wonekete nĩkĩ? Thĩna ũyũ wonekete nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Nake Arauna akĩra Daudi atĩrĩ, mwathi wakwa mũthamaki nĩ akĩoe arutĩre o kĩrĩa gĩothe ekuona kĩagĩrĩire. Atĩrĩrĩ, ng'ombe cia kũrutwo ihaki rĩa njino nĩcio ici, nayo mĩnyamũ ĩrĩa ĩhũraga ngano ona ĩrĩa yohaga ndegwa nĩyo ĩno ya gũtuĩka ngũ. Akĩohorerwo indo cia kũrutĩra Jehova Ngai igongona nĩ Arauna. No Daudi ndetĩkĩrire ona hetwo indo icio ciothe akĩheo. Mũthamaki ũyũ rĩ, niĩ Arauna nĩ ndakũhe we mũthamaki witũ. Ningĩ Arauna akĩra mũthamaki ũũ, Jehova Ngai waku arogwĩtĩkĩra. Nake mũthamaki agĩkĩra Arauna atĩrĩ, aca, no rĩrĩ ti-itherũ nĩ kũgũra ngũgũra indo icio harĩwe o ta ũrĩa thogora wacio ũtariĩ. Ndingĩrutĩra Jehova Ngai wakwa ihaki rĩa njino itarĩ kĩndũ ona kĩ ndĩrĩrutĩire. Daudi agĩkĩgũra kĩhuhĩro kĩu kĩa ngano ona ndegwa icio na cekeri 50 cia betha. Ugai ameni. Na rũgano rũrũ nĩ rũkorwo rũgano rwĩna hinya mũingĩ mũno wa Ngai, tondũ ruonanagia ũhoro wa ũremi wa athamaki. Na ikĩo ndĩrakwĩra haha tũrabatara kũhoya mũno. Mĩario mĩrũrũ nĩ ĩtige gũikanĩrio rĩera-inĩ nĩ atongoria aitũ. Tigai kwenda kũninithia rũciaro, tigai kwenda kũninithia ciana, tigai kwenda kũninithia nake na airĩtu, athuri na atumia na ciana cia ngenge. Mũtikende kũninithia bũrũri.
mutikende kunyararithia bururi. Na tondu hinya wa Ngai ni muingi uromukorerera oro haria muri, uromukinyirira oro haria mundu ari. Na tondu torania wa Ngai ni muingi uromukorerera oro hau mundu ari. Na mundu emenye na menye undu uria mundu enaguo ahereirwo iguru. Undu ucio ureka ni kiheo hetwo ni Ngai. Rwimbo rũu ũraina rwa kũgoca Mwathani uhereirwo iguru. Bwana asifiwe sana. Ugi ucio winaguo wa matarano wa mataro uhereirwo iguru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ngai amũrathime mũno. Rekei tũtige gũikara tũrigĩtwo nĩ ũrĩa kũrĩ na ũrĩa kũhana. Tuikare tumenyete ũrĩa Ngai witũ arenda. Na tutige kũringithanio na anabii aya. Tondũ rĩu nĩ hĩndĩ gũkũrathwo mũno. Na nĩtiguagĩra arathĩrwo tha. Arathi ona ndimaiguagĩra tha ta arathĩrwo. Tondũ Ngai arakiuga ona ndamahete wĩra. Bwana asifiwe sana. Rekei tũhoe. Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha, iguĩrĩra athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi a bũrũri ũyũ tha. Tuiguĩrĩre tha Ngai. Tuiguĩrĩre tha Mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Nĩ thengiũ tondũ nĩ ũtũhithĩte Ngai. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũririkanĩte. Mĩario ĩrĩa ĩikanĩirio rĩera-inĩ nĩ athamaki, Jehova tũrekere igũrũ rĩayo. Tũnyite guoko arĩwe Mwathani. Irumi njũru ti njega, itiratĩithia kiugo gĩaku, ona itiratĩithia thamaki na thamaki. No we mwene hinya na we mwene thayũ, tũhotanĩre tu tondũ wĩ Ngai. Tũnyite guoko Mũrĩithi ũrĩ hinya, tũnyite guoko Mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Bũrũri wa Kenya ndũrĩ moko-inĩ ma thamaki aya mararumana, ndũrĩ moko-inĩ ma thamaki aya maraikania ciugo ndũrũ. Wĩ moko-inĩ maku Jesu kĩgongona gĩtheru. Wĩ moko-inĩ maku we mwene ũhoti. Tũririkane tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ tha. Tũhotanĩre tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti mũnene. Tũtongorie Ngai maũndũ-inĩ mothe. Tũtongorie Ngai maũru-inĩ mothe. Ũtũhithe mũno. Marakara maku nĩ meĩ mũno. No tũhithe tu Mũrĩithi ũrĩ hinya. Thiĩ na mbere na gũtũhitha Mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Mahoya marĩa tũhoete nĩwe ũheanĩte ũũgĩ wamo. Nĩ thengiũ Ngai tondũ ndũrĩ ũndũ ũtũhithĩte ndundu. Ndahitha kĩgongona gĩkĩ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ndehitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme.
Ndetĩkia wĩ Ngai tũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Twĩiga harĩwe maũndũ-inĩ mothe tũmenyete we nĩwe thayũ witũ, na we nĩwe gĩkeno gitũ, na nĩwe mwĩhoko witũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twĩtĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, tũtigũkĩonana rũcinĩ na tũrĩ mahinda-inĩ ma mahanda. Ngai akũrathime. Bye bye. God bless you. Akorintho wa kerĩ mũhari wa 9 kwambĩrĩria 7. Mũndũ o mũndũ nĩeke o ta ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake, na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo, kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete, nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake. No wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100, account number ugekĩra 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima. Maraki 3 kamuhari ga 10. Jehova munene wa ita ekuga atĩrĩ, nĩ kaba mũrehage mũhothi ũcio wa gĩcunjĩ gĩa 10 wothe muoite ikũmbĩ rĩakwa, nĩguo nyũmba yakwa ĩgĩe irio. Tangeriai ũguo muone ũrĩa onanie ngwĩka, muone kana ndikũmũhingũrĩra ndirica cia igũrũ ndĩmũikũrũkĩrie kĩrathimo kĩngĩ o nginya mwage handũ kĩngĩiganĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa kĩingĩhĩte. Gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10, muhothi wa kwĩyendera kana igongona o rĩothe rĩa wĩra wa kĩgongona no rĩtũkinyĩre kũgerera paybill number 41981. Magongona ta macio nĩmo Ngai akenagio nĩmo. Eroreri a mũrata wa Ngai TV, nĩ tũramwĩtĩra mahoya marĩa magatongorio nĩ Archbishop John Gĩthirĩ, marĩa magakorwo kanitha-inĩ witũ wa Theophila Church itũra rĩa Njatha-inĩ. Mweri 3 mweri wena, thimũ ĩgakorwo kũhoera wĩra wa moko maitũ. Na tũkambĩrĩria kuma thinacara cia rũcinĩ nginya harĩa Ngai agatũteithia. Karibuni sana. Direction ya gũka ũkiuma na marũrũi no ũke ũigue itũra rĩa Njatha-inĩ, na hau bara nĩ hakoragwo nduthi, ona ũngĩmorĩrĩria kanitha wa Theophilus Church harĩa ũrĩ nĩ megũkwĩrĩra. No ũkiuma na itũra rĩa Kahawa West ũke na bypass, bado no ũkũigĩrwo hau Njatha-inĩ barabara ya bypass, na mwĩ karibu sana.